Hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano gĩa thikũ 4 kĩa maobitha honge-inĩ cia wandĩkani, Minister Moses Kuria augĩte gũkoretwo na thĩna mũnene wa andũ ethĩ kwaga mawĩra kumana na ungumania wandĩkani-inĩ, akiuga mũbango ũyũ rĩu nĩ ũkũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke mĩigananu ya mawĩra na kuga to nginyagia mone mawĩra ma thirikari na kĩmenyano. I want us to get into a situation where all our jobs, all our hiring is done digitally. Every Kenyan who has access to a phone or a laptop or a desktop has the same chance as any other Kenyan. As you are saying at that program, we are calling it Jobo Bila Connection. Mogarũrũku-inĩ marĩa makoretwo magĩtabanio nĩ thirikari honge-inĩ itiganĩte cia mũingĩ, arutĩte watho wa kuga maobitha othe a honge cia wandĩkani thirikari-inĩ no nginya meyandĩkithie na ngwatanĩro ĩno ya IHRM, honge cia kũrũmbũiya wandĩkani akiuga nĩ cia bata makambuni-inĩ. Because we are a HR department for the government of Kenya, we have to promote this institute, and because now I am aware that it is a public body, we have to lead by example. It is our request that the Certified Human Resource Professional Certification CHRP qualifications be made mandatory in the public service. Kuria augĩte mogarũrũku-inĩ macio no maramũrĩka andĩkwo a thirikari arĩa makoretwo magĩkururia kũhurũka mawĩra ona thengia ihinda rĩao gũkinya, akiuga maramamũrĩka nĩguo mathondekere andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra makĩria. We have got a pandemic in the public service and it is hitting people when they hit 57. Hapo mtu anakimbia pale kwa Council for Disability anasema hii jicho ni pesa certificate. Habana hiyo ndio kwa na tunasema we are getting down to the cost of that matter because why not just go home so that our children can also get a chance. Kiribotera Inoro TV, njĩtagwo Anigige Wanyamũ.